Ciringi mirioni 5. Mũrutwo wa University ya Nairobi kũraga mũrunawe magĩkararania nũ ũgũbataire gũthambia kĩoro kĩa nyũmba ĩrĩa maikaraga. Na kanitha ũmwe mwena wa Gĩthũngũri kũrĩa Kiambu ũrĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo thutha wa kũremwo kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 9. Further, prosecution will provide all documents to be relied on in the matter, as well as provide witness statements. Broad based government nĩ ya andũ akoroku kĩihũragia nda ciao, makĩraraga magĩthebea, arĩa angĩ magĩkuaga nĩ ng'aragu. Wĩra koguo anake na airĩtu, rĩrĩa wĩra ũyũ kwambĩrĩria kana rĩrĩa contract ĩgũka, nĩ tũgũtangatha nĩgetha mũke mũrie mawĩra. Mũtambo ũrĩa tũrahũthagĩra tene ũkorwo wĩho no ũkorwo wĩho. Hihi tũngĩthiĩ kĩndũ ta mĩeri 2 3 o mĩtambo ĩno yerĩ ĩkĩrutaga wĩra, ũrĩa tũngĩona nĩ ũraruta wĩra, tũkiuge tũthiĩ na mbere na technology. Ũguo nĩ hena collaboration ĩrĩho atĩrĩrĩ, ũngĩhota gũcina makara atĩa, kana ũnyitwo ikĩngĩ, kana ũnyitwo na mĩtĩ, ũgũtwarwo kwa thirikari, no thutha wa thikũ 2 ĩmwe rĩ, ũrĩ haha, ũrĩ o haha. Oria atĩrĩ, tũhana ta aciari, tũkũmarehe gũkũ kana tũkũmatwara rũndua? Na angĩkorwo cukuru nĩ twakirwo nĩ thirikari rĩ, ĩgũgĩthũka nĩkĩ? Tugĩte tũtikũrora cukuru ũgĩthũka. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie magoti-inĩ, kũrĩa gavana wa tene wa Bungoma Wycliffe Wangamati nĩ arekirio na igoti na bodi ya ciringi mirioni 5 kana mbeca baribari ciringi mirioni 1.5. Wangamati arekirio marĩ hamwe na ekwĩrwo 10 arĩa mathitangĩtwo nake mahĩtia-inĩ ma ungumania wa ciringi 271,000,000. Mũcirithania Zipporah Gĩchana nĩwe ũrekereirie ekwĩrwo acio, kũrĩa ningĩ amathĩte matigathiĩ nja wa bũrũri matambĩte kũmenyithia igoti. Mwena wa thitango naguo nĩ wathĩtwo kũneana maratathi ma wĩira wothe ũrĩa marĩ naguo kũrĩ wokiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa ekwĩrwo. Cira ũcio ũgacokereria igoti-inĩ tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kenda. Within 7 days. None of the parties are to leave the court's jurisdiction without leave of court. All parties shall observe or, in an alternative, not offend the sub judice rule. This rule also applies to all court officers. Advocates are court officers. Further, prosecution will provide all documents to be relied on in the matter, as well as provide witness statements. The court vested on the matter shall give further directions on pre-trial. Na ndagĩka nini hĩtũku, nake gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet, Professor Hilary Barichok, nake nĩ akorwo akinyio igoti-inĩ oro rĩu na aregana na thitango ciothe ithatũ iria cimũgũmĩire cia mahĩtia ma ungumania, arĩ nĩ hamwe na kwĩgwatĩra mbeca cikonainie na marĩhi ma ungumania na ũheani wa kandarathi kũrĩa kaunti-inĩ ĩyo. Cira ũcio naguo na no ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani oro gũkũ Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maobitha borithi kũrĩa mwena wa Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ maikĩtie ngono mũrutwo wa University ya Nairobi agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũrunawe na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ. Ũhoro makĩria ugĩte erĩ acio magĩire na ngarari cia nũ ũgũbataire gũthambia kĩoro kĩa nyũmba ĩrĩa maikaraga, na hau nĩho ũmwe wao akanirwo nĩ marakara na gũthecanga mũrunawe. Mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria kũrĩa mwena wa Kikuyu, Mondi Ogola, oigĩte mũrutwo ũrĩa ũkuire akũrĩkanĩte ta Brian Wambui na ararĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa PCA kũrĩa Thogoto. Rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Justus Otieno nake ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya kũrĩa Kikuyu. Mwandĩki witũ kuma kũrĩa Kikuyu, Kiambu, Charles Gĩkunga wa Kariũki, arĩ na ndeto ĩno ya kĩeha. Borithi kuma Kikuyu nĩ maikĩtie ngono Justus Otieno, ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ University-inĩ ya Nairobi, rũhonge rwa Kikuyu, thutha wa gwĩkũĩrwo gũtheca mũruna wake na kahiũ na kũmũraga. Where one student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Kũringana na mũgacerũ mũnene Kikuyu, Omondi Ogora, arutwo aya maratuthũrire mbara nyũmba-inĩ yao ya gũkoma thutha wa gũkararania ũrĩa ũbatiĩ kũhũra maĩ kĩoro, ũndũ ũrĩa ũratũmire Justus Otieno gũtheca kũraga Brian Wambui na kahiũ. Preliminarily, we find that there was a disagreement between the victim and the suspect over issues to deal with the ablution block. And then the disagreement escalated and other friends of the deceased joined in, and that is when the suspect maybe dashed to the house to get a weapon to defend himself. Arutwo angĩ nĩ marahũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ mbara ĩno ĩrĩa ĩracũngĩrĩire njũragano, gũkũ borithi makĩhingũrĩra mwĩkũĩrwo thitango. Naguo mwĩrĩ wa Brian ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ ya Kikuyu wetereire gwĩkwo ũthuthuria. Investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect is has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ thirikari ya broad based gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM ĩkĩhingia mwaka ũmwe, Akenya moigĩte matirĩ ũndũ mũnene mangĩrahĩra umithio wayo. Moigĩte marĩ na mwĩhoko mũnene minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ angĩarehire mogarũrũku na njĩra ya kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya ũtũũro. Na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, aingĩ ao rĩu marendekithia kĩama kĩa ODM kiume thirikari-inĩ na kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wakĩo wa mĩaka mĩingĩ wa gũtetera Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Kuma kũrĩa Moro, Nakuru, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mweri-inĩ wa 7 mwaka mũhetũku nĩguo thabarĩ ya ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga wambĩrĩirie, thutha wa President William Ruto kwamũra amĩnĩsta ana kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩguo kũmũteithĩrĩria thutha wa thirikari yake kũgũmĩrwo nĩ ithĩngĩcĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yatabanĩtio guothe bũrũri-inĩ. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Wycliffe Ambetsa Paranya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. No ona thengia wa atongoria acio kwamũrwo ta minista mwaka ũmwe thutha ũcio, Akenya mathiĩte na mbere na gũteta makiuga mationete mogarũrũku o mothe thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Mamĩnĩsta rĩ, tuona tarĩ andũ a bata hĩndĩ ĩrĩa marĩ nja wa thirikari, no maingĩra thirikari-inĩ rĩ, ona nĩ oru gũkĩra arĩa nginya marĩ ho mbere ĩyo. Aya rĩu nĩ oru tondũ o nĩo a kũhinyĩrĩria biũ, o ũrĩa merwo makaiga ii, matiũĩ kuga ca. Niĩ hakwa niĩ ndionete ũguni. Broad based government nĩ ya andũ akoroku, andũ endi, andũ matarĩ na bata na mwananchi wa kawaida. Kĩndũ kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ nda ciao enyewe. Koguo mwananchi wa kawaida arenderea o gũthĩna, arenderea o gũthira, na ndagĩka ya mũico nginya nĩ gũkue gũkua, o makĩrĩa nda ciao, makĩihũragia nda ciao, makĩraraga magĩthebea, arĩa angĩ magĩkuaga nĩ ng'aragu. Ũguo manyitanire hatirĩ kĩndũ, no kuongerera marongerera indo, magatũheiciria kila kĩndũ, no tũtirona ũguni wao. Maugĩte kumbwo gwa thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA gũticiarĩte matunda o mothe, kuona mũtongoria wa kĩama ta amĩnĩsta arĩa mamũrirwo kuma kĩama gĩake ta ahonokia a Kenya. Bũrũri ũyũ rĩ, Raila aingĩra thirikari-inĩ rĩ, rĩarĩ mũhũtu na kĩrĩa endaga nĩ arĩkirie kuona. Rĩu athiĩ rĩ, ahũna rĩ, agĩkira tondũ rĩu ndarĩ ũteithio. Maya mathiĩte na mbere o rĩrĩ mwahũ ũmwe wa atongoria a kĩama kĩa ODM makoretwo makĩregana na thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga ciama ici igĩrĩ, makiuga o matirĩ thirikari-inĩ. Ũyũ arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna. This thing called broad-based, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM kuma Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke Kiambu kũrĩa aruti wĩra thirikari-inĩ cia matũũra mathiĩte na mbere gũtetia mũtambo mwerũ wa gũtabania thũgũrĩ cia kũheana kandarathi kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Spika wa mbunge ya gĩcigo kĩu oigĩte matikoretwo magĩtabania thũgũrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 thutha wa mũtambo ũcio kũgũa. Endekithĩtie mambe mathomithio ũhũthĩri wa mũtambo ũcio nĩguo gwĩthema kũhotomia motungata ma bata kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratũmenyithia. Mĩhang'o mawabici-inĩ ma thirikari cia kaunti na mbunge nĩ ĩrũgamĩte na gũtharara kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kuma thirikari nene yanĩrĩra gũcenjio kwa mũtaratara wa thũgũrĩ cia thirikari. Kũringana na spika wa mbunge ya kaunti ya Kiambu Charles Thiong'o, obithaa a mĩbango na thũgũrĩ kaunti-inĩ matinakorwo mathomithio ũrĩa mũtambo ũyũ mwerũ ũraruta wĩra, ona kana mũtambo ũcio kwamba kũgerio ũtanarutithio wĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũritũhĩtie mĩrutĩre ya wĩra wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti. Mũtambo ũrĩa tũrahũthagĩra tene ũkorwo wĩho no ũkorwo wĩho. Hihi tũngĩthiĩ kĩndũ ta mĩeri 2 3 o mĩtambo ĩno yerĩ ĩkĩrutaga wĩra, ũrĩa tũngĩona nĩ ũraruta wĩra, tũkiuga tũthiĩ na mbere na tekinoronjĩ. No rĩu ũngĩkĩnjũria ta rĩu rĩ, nĩ kĩhoto kĩrĩkũ tũrahe wananchi aitũ angĩkorwo atĩ tũtiambĩtie kũmathondekera mabarabara? Gũcenjio kwa mũbango ũyũ nĩ kũragucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ honge itiganĩte na arĩa mahũraga biacara na thirikari. Na hatirĩ mũndũ intermediary in between atĩ mũndũ tũgacoka kũria nĩ aneirwo mbia kana ekire atwarire. Otherwise twathiĩ e-procurement tũtarĩ na mĩbango mĩega tũgũkorwo twĩna thĩna oro ũcio twĩnaguo thĩinĩ wa e-citizen. Nĩkĩ gĩkĩ tumbĩkĩirwo ho kũringana na ũrĩa tuonete ũrĩa maũndũ marathiĩ ma corruption bũrũri ũyũ, gũtirĩ kaũndũ marauga tũkaga gũkarora na ndurumeni. Rĩu marahoya ministry ya kĩgĩna kwamba kũhingũrĩra thirikari cia kaunti kĩgĩna kĩa mahũthĩro na gwĩtĩkĩria mũtaratara wa IFMIS ũrĩa ũrahũthĩkaga gũthiĩ na mbere, nĩguo nao makorwo makĩgerania na mũtaratara ũyũ mwerũ nginya rĩrĩa cikaingĩrana, nĩguo gũgacenjanio hatarĩ mageca. Na metĩkĩre andũ arĩa mekũrĩa Nairobi ya Treasury matwĩte tũcokanĩrie twethe kĩhonia, tondũ at the end of the day twenda gũtungata andũ aitũ. Spika wa Kiambu arĩtie hĩndĩ ya kumagaria aruti wĩra ana a mbunge ya Kiambu arĩa mahetwo na kũrũgamĩrĩrwo gũthoma gĩthomo kĩa ũtongoria mwega bũrũri-inĩ wa China. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũkiuma Kiambu tũingĩre Nyandarũa kũrĩa rũhonge rwa kũramata barabara cia matũũra-inĩ kura nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gwaka barabara ngũrani taũni-inĩ ya Injinia kũrĩa Kĩnangobu nĩ muoroto-inĩ wa kwandandũra wonjoria hamwe na kũgacĩrithia ũkui na ũkinyanĩria taũni-inĩ ĩyo. Nĩ waki ũtũgĩrĩtio nĩ onjoria makiuga barabara icio irarĩ thũku mũno na kũritũhia mĩhang'o ya biacara, ta ũrĩa nake mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Taũni ya Injinia nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na waki wa barabara cia rami kuma rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni nĩruo kura, kũrĩa waki wa barabara iria cirigicĩirie mũthubarĩ ũcio wanjĩrĩirie, nacio barabara iria cierekeire thibitarĩ-inĩ wa Injinia level 4 citanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwakwo thutha wa ciumia 2. Maabithaa kuma wabici ya mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku hamwe na maabithaa kuma rũhonge rwa kura nĩ marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na kũiguithanĩria atĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kũrĩa barabara icio irakwo ũkorwo ũkĩheo mĩeke ya mawĩra. Mheshimiwa nĩ akoragwo akĩra contractor atĩ atigĩrĩre andũ arĩa othe twĩ nao mena ũhoti wa kũruta wĩra maheo wĩra. Koguo anake na airĩtu rĩrĩa wĩra ũyũ kwambĩrĩria kana rĩrĩa contractor egũka nĩ tũgũtangatha nĩgetha mũke mũrie mawĩra. Aigithia hamwe na mũingĩ mwena ũcio marĩ na matanya atĩ tabarĩra icio ciakinyanĩra matũũra nĩ makũhingũka na kũgucĩrĩria aigithia. Kũrarĩ na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka na gũkorwo na marima, kwaraha maĩ. Rĩu niĩ nĩ ngenete mũno tondũ ithuĩ bata witũ rĩ nĩ tuone maendeleo magĩthiĩ na mbere. Aikari a matũũra marĩa marĩ gũkuhĩ na barabara ĩrĩa yerekeire thibitarĩ-inĩ wa Engineer level 4 maugĩte nĩ mekũhũmũka kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno nĩ mĩgendere. Akorwo nĩ aingĩrĩte bara harĩa hatagĩrĩire tũtige ngucanio tondũ ĩgũkorwo ĩna bata, ngucanio nĩ cia kũndirĩ maũndũ, na tondũ bara ici nĩ njũĩ nĩ igũka gũthimwo, ona ithuĩ amwe ta cukuru nĩ tũreciria nĩ kũrĩ facilities tũgũte na twĩ ready. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa kanitha wa Faith Christian Community ũrĩa ũkoragwo kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩthũngũri rĩu ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhũrĩrwo ngengere thutha wa kũremwo kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni irahinga kenda. Mũtungatĩri wa kanitha ũcio Bernard Kĩmani oigĩte makombete mbeca icio nĩguo make kĩgongona ĩndĩ magĩcoka kũremererwo kũrĩha thirĩ ũcio na kanitha ũcio ũkoretwo mwari-inĩ wa mbere kũrũnga mĩgendere ya mbeũ njĩthĩ arĩa manatorio nĩ njohi cia ibango na wĩkinaĩ wa mĩcinga. Cibũ wa itũra rĩu akiuga wona wahingwo gũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ aikari itũra-inĩ rĩu. Nĩ mwandĩki witũ Erwa Mwangi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩthagathago rĩu nĩ kĩgũmĩire kanitha wa Faith Christian Community mwena wa Gĩthũngũri ũrĩa ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa gũtahwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa makĩria ma mirioni kenda ũrĩa kũringana na mũthikabu Bernard Kĩmani moete nĩguo make kĩgongona gĩkĩ. Kanitha ũyũ kuma harĩa twambĩrĩirie noguo wambatĩte, twakinya haha ngoroba ĩno ũrona haha ya gatatũ, haha ũrona balcony ĩno ĩikũrũkĩte kinya kũrĩa thĩ. Nĩ twathire kũrĩa bengi na tũgĩkua mbeca, tũkĩheo rũni nĩ Family Bank wa mirioni 14. Nĩ tũhotete kũrĩha rũni rũu tũgakinyia mirioni 7, tũgatigara mirioni 7 na ngiri 300, na mirioni 7 na ngiri 300. Mũthikabu Kĩmani atarĩirie atĩ moritũ ma kĩmbeca kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu nĩmo makoretwo mahatĩkĩte kanitha ũyũ na kũremwo nĩ kũrĩha rũni rũrũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte bengi yanĩrĩre kũhũrĩra ngengere kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Na rĩu moiga nĩ mekwendia kanitha, nĩ tũgeretie kũmarĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana gacibani kau tũtakoretwo tũkĩrĩha 2024 2025, mĩaka ĩyo ĩrĩ mbeca icio cigakorwo ciĩna arrears nĩ mirioni 7, no rĩu harĩ ciao nĩ hamwe na interest iroka hakuhĩ kĩndũ mirioni 9 na kĩndũ kĩigũrũ. Stephen Warũĩ cibũ wa Gĩthũngũri akiuga atĩ arĩ na kĩeha kĩnene makĩria mũkanitha ũyũ nĩ ũkoretwo ũtemete itemi inene harĩ gũcenjeria anake arĩa matobereire mũtũndũ-inĩ wa njohi na ndawa mĩtũrĩre yao na kũnyihia wĩkinaĩ na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri Gĩthũngũri. Ĩno nĩyo kanitha ĩmwe ya iria cietĩkĩrire kũiyũkia anake acio, amũkĩrwo na atarĩ na sadaka, oke tũmũhe gĩkombe gĩa cai na tothi, tũcoke tũmwĩre nyamũ ĩno ũhũthagĩra rũcinĩ atĩ nĩ kũruta roko handũ roko yume ĩkaingĩra rĩ, ĩkoragwo ĩgĩthumbũra we ĩgateithia o ũrĩa ũgũrire harĩ we. Koguo ĩno nĩ preventive measure ya kũnyihia ũhũthĩri wa drugs, illicit brews and substance abuse. Mũthigari no aremwo mena cibũ tondũ nĩ andũ na mena nda. Arĩa manateithũrwo magego-inĩ ma gĩkuũ nĩ kanitha ũyũ onao magĩtĩka gũtarĩria kĩeha kĩao. Jina naitwa Michael Njoroge na appreciate venye mmecome to help kwa sababu hii home imetusaidia mahali pakubwa sana, kutoka kwa crime na kukuja kwa Yesu si kitu rahisi. Arĩa aingĩ mũno nĩ magarũrũkĩte magatuĩka andũ agima. Ndĩrona mena biacara gũkũ mendagia matunda, andũ ũngĩ sausage, angĩ gũkũ na mĩtũngi mendagia melon, macungwa, mĩtungo. Koguo no tuge nĩ tũteithĩtie mũno kũgarũra community. Ihoya rĩao kũrĩ andũ a wendi mwega arĩ nĩ nĩ next Tuesday nĩguo makahũra ngengere mendie kanitha ũrĩ, na ithuĩ nĩ tũraigua tondũ tũrũgamĩte na community mĩaka mĩingĩ rĩ, no tũũrie atĩrĩrĩ, kanitha ikamin nao manyitĩrĩre. Ngĩribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed, cigakũingĩra ũkarigwo nũ ũgũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya, ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie ĩ magũteithie na ngombo ya naihenya, othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake, nĩwona thimũ ĩyo yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na bamĩrĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Reke ngũririkanie amu no ũkorwo ũriganĩirwo, wehaka serum ngothi-inĩ yaku nĩ ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke makĩria na ĩgaikara ta ĩrĩ nyanĩke, nĩyo njiguaga tũgĩta na kĩmonimoni ĩ exposed. Koguo mĩrũri ya riũa ĩrĩa mĩkĩru yahota gũka na ĩthũkie ngothi yaku. Angĩkorwo nĩ ũrehaka serum, ndũkanae kumagara ũtehakĩte sunscreen nĩ ũndũ wa ngothi yaku. Na rĩrĩ mũrata, nĩ twathomire rĩu, rora kĩndũ gĩgwĩtwo active ingredients, nĩcio irĩtũma ngothi yaku ĩkorwo ĩrĩ exposed. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na ngũnyite ũgeni nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria. Na ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩmenyereirwo, ngahonokio, ngarĩithio na ngagitĩrwo nĩ mwathani. Ona no tũragatha mwathani gwata mahinda maya rĩu twĩ mweri wa 9 na tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ, na mwathani athiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ mega na gũtuonekania na kũgomana na mabataro maitũ. Rĩu gĩũke tũtwarane nawe na nĩgetha tũmanĩrĩrie ona tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, na twĩkĩrane hinya na twĩhoke mwathani, ona tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekerie na tũmũthaithe atĩ na mana ti itherũ etĩkĩre mweri ũyũ wa 9 twĩtĩkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mega, ona tũkinyĩrie wega wake na tũgitĩre ona rĩrĩa tũrĩcemanagia na maũndũ maritũ. Mwathani agatũhota gũtũririkana na gũtũiguĩra tha na gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkĩrĩ maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, ũkĩrĩ o maũndũ marĩa makũritũhĩire, ũkĩrĩ o maũndũ marĩa makũrigithĩtie, ũkĩrĩ ona maũndũ ũtitikanĩtie, ona ũngĩkĩambia onawe mũtũrĩre waku, ũhoro wa maũndũ marĩa ũreciria, ũhoro wa gĩthomo, rĩngĩ nĩ kũrwara, rĩngĩ nĩ gũkuĩrwo, rĩngĩ nĩ moritũ arĩa marĩ hiko-inĩ, rĩngĩ ona arĩa single, ona ningĩ okorwo ta rĩu nĩ thukuru gwĩracokirwo, arutwo a university mambĩrĩirie gũcokereria, rĩngĩ ona ndũrĩ na bithi, gũtitariĩ. wĩiganĩtie ona rĩngĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona rĩngĩ ũikaraga tu ũgeka mathabu, warora harĩa ũrĩ na harĩa ũkinyĩtie mĩaka na maũndũ marĩa wĩkĩte ũkambia gũteta. Rĩngĩ ona nĩ mbirũ igwetereire, nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri, ũkĩna mbirũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhũra nacio na kũrĩha. Ona to ũguo ningĩ, ona rĩngĩ guoya wa kwaga maũndũ marĩa mabatarainie, rĩngĩ ona nĩ guoya wa biacara gũthũka, rĩngĩ guoya wa kũbutwo wĩra, rĩngĩ ona guoya ũrĩa ũgĩkoragwo na andũ na maũndũ marĩa mangĩ mũno mũno makĩria. Na rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ maya magatũritũhĩra, na rĩngĩ ũkona ona gũtirĩ mũndũ ũragwĩciria, ũkorwo nĩ hinya, ona nĩ ũhoete mũno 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 makĩria. Na nĩ atĩ Ngai ndatũmbire tũkĩgeragĩra mathĩna macio mothe. Ona to ũguo ningĩ, Ngai atũmbire tu tũmwĩhokage atĩ rĩrĩa mathĩna moka tũtige kũmakuaga, matige ona harĩa tũrĩ andũ, matige gũtũritũhĩra na tũtige kũiguaga aca. Nĩ wakinya mũico, nĩ ũkwĩruta muoyo, nĩ ũkwĩrũraga, nĩ ũkwĩnina, nĩ ũkũnina andũ aku, nĩ ũkũnina andũ hanyu na maũndũ marĩa mangĩ mekagwo ma mũtũrĩre ũyũ. No nĩ ngwenda gũka gũkũmĩrĩria mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa moritũ na maũndũ marĩa me mbere yaku. Mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, ĩtwarana na Mwathi Jesũ. Ĩ nĩ tondũ na mana ti itherũ no ũtwaranire na Mwathani. Tũngĩthoma Mathayo 11 mweri wa 48, Jesũ atwaragĩria na agatũririkania tũthiĩ kũrĩ we ithuothe anogu na tũtithikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ egũkorwo agĩtũhurũkia. Mathĩna nĩ magĩtũritũhagĩra, no Mwathani Jesũ arakwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũhurũke. Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũkĩrũĩrĩra, nĩ ngũkũrũĩrĩra. Njĩhoke niĩ, njĩtĩkia niĩ, wĩrekererie kũrĩ niĩ na nĩ ngũkũrũmbũiya. Ona marũa marĩa mandĩkĩirwo nĩ andũ othe ma mbere nĩ Betũrũ mũrango wa 5 mũhari wa 7, atwĩraga na mana ti itherũ tũrekererie Mwathani maũndũ marĩa mothe matũthĩnagia na marĩa mothe tũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia namo. Ta imagine, nĩ mũrimũ, nĩ kwaga, nĩ gũthĩnĩka, nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩngĩ na rĩngĩ ona ndũiganagia toro, ndũkomaga, nduonaga toro ũtukũ, ndũkomaga, nĩ maũndũ ũrĩa makũhatĩkire na ũrĩa makũhinyĩrĩirie. No nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa arenda nĩ atĩrĩrĩ, ũtige gwĩthĩnia na gwĩtanga na gwĩthumbũra, no ũrekererie Mwathani, ũmwĩre maya nĩ maya, na nĩ atĩ maũndũ macio makũnogetie na macio ũremetwo gũtitika rĩ, ta maka Mwathani arakwĩra mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ rĩ, mandekererie, nengera, ne ndekereria, tiga gwĩthĩnia, nĩ wĩthumbũrire mũno, ndwĩhota, ndwĩtoria, wĩrekererie kũrĩ niĩ. Ĩha kuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Ona ũkĩrũaga rĩ, kwĩ ũmwe ũrũaga mbara, ona ũkĩrũagĩrĩra na ũgĩthĩnagia na ũgĩthumbũraga rĩ, kwĩna ũmwe ũtũrũagĩrĩra. Kana tiguo Kariũki Karis, rũrũ rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri. Thaa 7 ĩna ndagĩka 29. Oh yes. Mũrangĩri wa ngoro yakwa nĩwe ũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, ũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ingĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩri, mũndũ wĩrĩri, mũhei hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue, na ũkanyonia wendani na tha, ũnagia ona maũndũ mega ora Kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩra rĩrwakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Njuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩra rĩrwakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ceceni hakuhĩ nawe. Torĩa thwariga ya werũ ĩnyotagĩrai thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe na niĩ githĩ ti kĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩra rĩrwakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ngoro yakwa nĩgĩkumia Mwathani gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩaku na ndũkanariganĩrwo arĩa mũtana. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩra rĩrwakwa ingĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere etagwo Kariũki Karis gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ watugi no tana twaritũhĩrwo nĩ maũndũ toro tũthĩna twaĩre mwathani maũndũ marĩa mothe matũthĩna tũmũrekererie mĩrigo yothe ĩrĩa tũtitikĩte nĩ egũtũhurũkia na maũndũ marĩa matũthĩnagia magatũtanga magatũgiria tũthiĩ na mbere aya mwathani nĩ ekũmarũmbũiya kana tiguo John wa Kaedway na mwatha Bob wa Makomboki ona Joshua tikanake ona toguo ningĩ ithe wa mũbire ndakuona geithania kũrĩa Kiserian na ũgeithio na nyina wa Bombira no tũrathiĩ na mbere na kũmũhoera hone ona toguo ningĩ nĩ ndona nduta wa ndicwo akĩnjĩra mĩtambo-inĩ na mathiĩte wega na tũkĩrikĩria wega na kanjĩra ngeithie baba etagwo ndicwo wa gĩcia na nĩ egũkena mũno mũno makĩria na ũgeithanie kũu Karibaribi na matũra marĩa mothe marigicĩirie aya ona mathio mũgeithie mũno Wairimu wa Kago thengio mũno Lilian Bashari Choje Gati blessed and favored asante sana ona Joeli Njoroge wa Wanda Joy asante sana ũgeithirie bwana Maina wa Wandere thengio mũno makĩria na ndona mũthuri ũgwĩtwo John Kĩhiti na pore pore sana John Kĩhiti rĩu ũtigĩtwo nĩ mũtumia waku Regina Jerry Kĩhiti na nĩ atĩ mũkamũhurũkia Saturday mweri 6 kũrĩa mwena wa kana itũra rĩa Nafaka Estate Rongai ũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mwathani mahinda maya maritũ ma kĩeha na maithori. Martha Ng'endo Precious nĩ ndakuona thengio ona pore sana nĩ gũgĩtigwo nĩ your sister in law nĩ tondũ John Kĩhiti nĩ your brother poreni sana Jeni Nyambura Kezu wakwa Beni Zavashinume ayaya niĩ ndĩramuona gũkũ inyuothe na maũndũ magĩre kwagĩra na ngero nyendithĩrie Michelle Muthoni afternoon na irathimo hamwe na family ya Recha nĩ mũndũ gwĩtwo Tezrecha mũndũ wĩrĩri na mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere nĩ atũhotithagia nĩ atũhotithĩtie na nĩ egũtwarana na ithuĩ kana tiguo Mary of Grace ĩni na ona Lucy Ng'ang'a nĩ ndĩramuona thengio mũno asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru kũgoca watheru ndagĩtarĩ Kamau Araneti Mwangi Njogo wa Icagacirũ mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ thengio mũno makĩria njamba wa makutano ma Sagana Adan Wandu aranjĩra nĩ 4 days to go kĩmũrĩ na kũrikĩria team tũgacemania PCA Karen Church nĩ Sunday ĩno mweri 7 mweri wa 9 ndĩ igongona rĩa ordination yakwa Na kanitha wa PCA Karen ũnyitanĩte na The Hub harĩa Karen Shopping Center, ũgĩũka na ngari cia mũingĩ, ũkoya ngari cia Route 111 cia gũthiĩ Ngong ũigĩrwo opposite police station ya Karen, ũkĩre bara ũtige police station ya Karen, ũtige the dispensary ũkinya PCA Karen, ũgoka tũnyitanĩre tũrahe mawĩko ma Jehova na Inoro FM yothe nĩ ĩgakorwo kuo, twakorwo sisi wote huko na inimekua Philip Kimani na Phyllis Buthia. Karibuni sana, tũgĩtwarane wega na tũthi na mbere na kũraha mawĩko na hinya wa Jehova, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ona jeshi ya nduthi othe rĩgeithĩkei mĩtambo-inĩ, ona arĩa mwĩ diaspora, ona silent listeners, Ngai amwĩke maũndũ mega na amũmĩrĩrie na amũhotanĩre. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũririkanio nĩ mwathani na kwario nĩ mwathani, tondũ nĩ aratũrora akona mama stress marĩa twĩ namo, ũrĩa twĩigire, ũrĩa twĩthumbũrire, ũrĩa ona twĩnogirie, na nĩkĩo aratwarĩria thĩinĩ wa Filipi 4 mweri wa 6 nginya wa 7 atĩ ndũgetange nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no maũndũ-inĩ marĩ mothe kũhoya na kũthaitha Ngai ũkĩmũcokagĩria ngatho, tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ. Nĩ tondũ mahoya tu to kũria tu, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩitũrũra, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai, nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenyithia Ngai mabataro, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩra mwathani njĩkĩra ũũ na ũũ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩra mwathani ndeithia, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩitũrũra. Weitũrũra, weyaũra, nĩ kwĩyaũra, weyaũra ũndũ ũcio rĩ, ũgakorwo ũgĩthondeka rumu ya kũhona na kũgĩa na thayũ na stress ĩgakinya mũthia. Na nokĩo mwandĩki wa Thaburi ya 55 mũhari wa 22 atwĩraga maũndũ mothe marĩa matũthĩnagia tũmarekererie mwathani na nĩ egũtũtoranĩria. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ stress ma mũndũ aigue tũngĩringĩka, tũngĩthira, ũgeciria kwĩyũraga, kwĩnina, ũgeciria nĩ wamenirwo, ũkemena mũno makĩria. No rĩrĩa twarekereria mwathani maũndũ maitũ mothe, mwathani aratwĩra na agatũmĩrĩria atĩ rĩrĩa tũrorete gũkinya mũico nĩ egũtuoya ndayaya, nĩ egũtũteithia, nĩ egũtũrũmbũiya. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũtige gwĩthumbũra na kwĩ Ngai wetereire ũkwĩre maũndũ, kwĩ Ngai wetereire ũmwĩre mabataro maku, kwĩ Ngai wetereire tu wĩyaũre kũrĩ we, wĩyaũre, wĩyaũre. Rũmbo tũina atĩ nĩ ngwĩyaũra niĩ, nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Rĩu mĩrigo yothe mĩyaũre, mĩrekererie mwathani, mwĩre githĩ tiwe ũnjĩrĩte maandĩko-inĩ maku thĩinĩ wa Filipi 4 mũhari wa 6 nginya wa 7, githĩ towe wandirikania thĩinĩ wa Thaburi ya 55 mũhari wa 22, kĩonanie kĩgocithie mwathani, nake mwathani rĩ agatũninĩra ma stress. Ona nĩkĩo Father Mbuyu araingĩra mĩtambo-inĩ atĩ mere makindĩrie kwa Ngai, ona ithuĩ nĩkuo twarathimĩirwo, eat root kwa God. Ĩni ona mbeũ njĩthĩ to ĩkĩaria yuge atĩrĩrĩ, tũkiuga God is good all the times and all the times God is good. Tuge sa God ni mujamo. Ĩni siku zombo, thikũ ciothe maũndũ makagĩra kwagĩra. Na ndungata ya Ngai mũtũrũ Weterera gwĩthĩna mũingĩ ona maturo maingĩ, weterera ũtegũthethũka kwaria matwa ũthũ, no maandĩko maroiga wega weterere ũrathimwo. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo. Ngai athinĩkanio nĩ Sara atĩmĩire werũ-inĩ, werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ ma kũnyua. Ena mwana metereire gĩkuũ Ngai akĩmahonokia. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo, no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai no twarathimĩirwo. Ceceni hakuhĩ nawe. Ithuĩ twainaga na ndarama ona karing'aring'a, mere nĩ twagĩire kĩnanda Ngai witũ nĩokire. gĩcindĩci Mere nĩ twagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire Mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo No mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra Mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata Ndangĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no ũragĩirwo Reke nyinũke ngarĩe mũciĩ ndikwenda gũkua narua Ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana Mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo No mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra Mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo Gũthambĩria mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereire atĩ gũgĩthũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no maandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra Mere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra Mere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo Mere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra Mere makindĩrie kwa Ngai no kũtwarathimĩirwo Ĩ ũmere makindĩrie biũ kwa Ngai no kuo twarathimĩirwo arĩ na aria ithe witũ wenda gũtoria wenda gũtobora kaba mwena wa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ aririkanaga andũ ake nĩ aririkanaga ciĩranĩro ciake nĩ amahotanagĩra nĩ amarũmbũyagia na nĩ amekaga maũndũ mega ĩkana tiguo Jane Warĩnga na Graciela Mũroki na Tez Recha na Esther Muigai ona Joshua Rũhia Rĩbũrĩa Boston anjĩra ngeithia Irene wa Kĩaraho asante sana ona Mora Manchester ndiakĩmuona thengio mũno Solomon Kimani wa nyina wa Dishon arĩ kũrĩa Rwanyambo AIPCA Church thengio mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria tũkĩhoka mwathani na tũkĩmwĩtĩkia John Tisus Boyo na Zavashino maroiga oh yes na gũkagĩra o kwagĩra kũu kwa Ngai nĩkuo twarathimĩirwo nĩkuo tũrathimagĩrwo ona Jane wa Best Ways asante sana na mwarimu Kĩmiti wa Mũrĩu thengio mũno makĩria ona Mwangi wa Mwangi wa Nyamavira ndĩ mũrang'a mathiko-inĩ ma Kevas Kangari gũkũ wa Njegi twĩna Mwangi wa Wairĩtĩ na wa Ngũhũ thengio mũno na pole kũrĩ family yo na wageni wa Fair Deal ũranjĩra Sunday tuko pamoja karibu sana asante sana na Mauro ma, wa Maguo Butchery Hi Rev nĩ twĩkĩte booking ya ita igĩrĩ cia mbere biũ gĩakwa na kĩa Mayan kũmũtũra kuma Njoro praying for God's blessings on Sunday Paul Maguo Butchery karibu sana oka tuthome amwe kũrĩa PCA kare nĩ ndĩ ordination yakwa wĩ mũnyite ũgeni biũ ona mũndũ ũgwĩtwo Sami Mahe nĩ ndakuona God bless you and do you good ũgĩtũrikania ũhoro wa thaburia na itawanu mũhari wa inya ona Susan Mũmbi thengio mũno makĩria asante sana ona nĩ mwendia wa iratũ wa kũrĩa Moro na Jambo wa Makutano asante sana ona Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwe Ngai nĩ arathimaga andũ ake nĩ arũmbũyagia andũ ake nĩ ahotanagĩra andũ ake nĩ arĩ hinya ĩ megũkindĩria kũmera makindĩrie kwa Ngai nĩ tondũ kũu nĩkuo tũrathimagĩrwo nĩkuo tũtwaragĩria nĩkuo tũtoboragĩra ona maũndũ moka Na nĩ wega ũmenye hĩndĩ ĩrĩa kwaritũha na kwarũra kwĩ Ngai ũkũrũmbũyagia kwĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake kwĩ Ngai ũtwarĩirie na njĩra nene mĩaraho ya ũmũthĩ tũtige gwĩthĩnia na tũtige gwĩtanga nĩ tondũ nĩ arũmbũyanagia na maũndũ maitũ na nĩ atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Isaia 26 mũhari wa ithatũ tamaka nĩ ĩratwarĩria na njĩra njega mũno ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ we rĩ nĩwe ũgatũria na thayũ mũkinyanĩru nĩ ũndũ nĩ akwĩhokete twehoka mwathani tũkagĩa na thayũ twehoka mwathani na ngoro ĩmwe Tũkagĩa na thayũ, thayũ mũnene mũno mũno makĩria, nĩ tondũ thayũ ndumanaga nawe kũhota gũtoria maũndũ, no thayũ umanaga na kwĩhoka ũrĩa ũkontrolaga thayũ. Mũnene wa thayũ nĩ Mwathani. Thayũ umanaga na Mwathani ũrĩa ũhotaga kũcontrol. Thayũ nĩ umanaga na Mwathani ũrĩa ũtũheaga, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, kĩrĩa twabatara. Na nĩ atĩrĩrĩ, rĩu gwaikara ũguo, ona rĩrĩa wĩna stress, ona hĩndĩ ũratangĩka, ona hĩndĩ ũrethumbũra, na hĩndĩ ĩrĩa ũrethĩnia, ona hĩndĩ ĩrĩa ũmakĩte, wĩra waku nĩ mũhũthũ mũno, nĩ gũthaitha Mwathani, nĩ kuoya maũndũ marĩa maragũthĩnia mere Mwathani kĩmohe, nĩ tondũ Mwathani ciande ciake tico cia mũndũ. Ithuĩ nĩ tũremagwo, ithuĩ nĩ tũritũhagĩrwo, no kĩrĩa mĩrigo ĩrĩa tũkuĩte ĩrorete gũtũhehenja, kana gũtũmemenda, kana gũtũhihinya, kana gũtũharagania, kana gũtũnina, kana gũtũhukia, kana gũtwagithia kĩene, kana gũtũremerera kwĩyũkĩrĩria, kwĩ Mwathani woyaga maũndũ macio mothe na agatũrũmbũiya, na toguo ningĩ tũkagĩa na thayũ. Kana tiguo, magici? Ĩni, tũrehere thayũ, Mwathani. Ndũkana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ, no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio, ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungumanio, ĩroimũkĩ njoe igũrũ ũkĩndayaya, ndaninaga nduma ya ũtukũ kare yotheri, nduma yo notheri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ, kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ, harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio, ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo narĩo mba ihũthũ, nganinaga nduma ya ũtukũ kare yotheri, nduma yo notheri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ, kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũma cia ngoma ciĩruhe, ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte, we Ngai nĩwe watũmaga ndĩ niĩ na ndĩumbe, na ndige ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe. Nganinaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri, nduma yo notheri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ, kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota, no ndũrire ndĩ ngombo waku, ndingĩkainũka, wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũrinde ũtharĩ wenyenda tu ũndirĩre ũthiũ, nganinaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri, nduma yo notheri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ, kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manduĩre cira na mahĩtia ndekirĩrwo kino, ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha, tondũ ndingĩ tũro tarĩho, nganinaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri, nduma yo notheri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ, kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ndehera thayũ, Mwathani. Mwathani. Etagwo Magici, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana, na nĩ atĩ kanitha nĩ wa kũrikĩria. Na ũndũ ũmwe ngwenda ũririkane na ũmenyage kuma ũmũthĩ, mothe mothe matwarĩre Mwathani, mothe mothe marekererie Mwathani. Ndũngĩhota ũtarĩ na Mwathani. Maũndũ mothe ma kũritũhĩra mũtwarĩre. He knows, nĩoĩ ũrĩa egwĩka namo, nĩoĩ ũrĩa ekũmatangĩkĩra, nĩoĩ ũrĩa egũkũrũmbũiya na arũmbũiye mathĩna maku mothe na mũtũrĩre wagĩre. Kana tiguo Samago? Na ũgeithanĩria kũrĩa PCA Lang'ata. Hadi ũranjĩra Brigade Parade lazima mwakilisha kũrĩa PCA Karen Church. Asanti sana arĩa kũrigania na The Hub, na wĩ karibu sana, thengio mũno mũno makĩria. Na mũndũ kũmunyonera mwarimu wakwa mũtungatĩri Simon Kamande amũgeithie ĩni, na mwene thiĩte na mbere na kũruta wĩra mwega mũno, na kwagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, ona Jeremia Warũria na njĩra sande twĩ hamwe, karibu sana. Jenua Bestways, karibu sana. Rĩu ngũririkanie kũrĩa kwa Wingo, wenda gũkuo na njĩra njega ĩno ũbacĩrĩri na ũmenyereri na ũkinye wega kũrĩa ũrathiĩ, Wingo nĩyo njĩra ĩrĩa njega, nĩ tondũ ũrathiĩ harĩa Play Store-inĩ kana App Store, ka download app ya Wingo kana ũgatũma SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga ithuothe, Wingo, let's go. Ceceni hakuhĩ nawe. Reke ngũhoere. Wĩ Ngai mwega, na wĩ Ngai mũtugi, na wĩ Ngai wa magegania, na wĩ wa mwanya. Nĩ ũtwendete, nĩ ũtũrũmbũyagia, nĩ ũtwĩciragia, wĩ mwĩhokeku, nĩ ũrĩ hinya. Rĩu Mwathani, nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire, ona gũtũririkania tũkwĩhoke, twĩgiritanie nawe, tũgũcũthĩrĩrie, tũkwĩrĩgĩrĩre, Mwathani, na kĩrĩa gĩothe tũgũbatara nĩ ũgũtũhe, na nĩ ũgũtũrũmbũiya na ũrũmbũiye mathĩna maitũ no moe no tũteithie, Mwathani, tũhote gũthiĩ na mbere na gũtũũra na gĩkeno na ũhotani mũnene. Tũkwenda kwĩra na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, ona tũkwenda kwĩrekereria na kũrĩ we, Mwathani. Aya arwaru ũmahonie, amena kĩa na maithori ũmomĩrĩrie, ũtwarane na andũ aku, ũmamenyagĩrĩre. Kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda ũtuonekanĩre, ũtũteithie kwĩgomania kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo mathirĩ, gũgũtungatĩra, kũrũmbũiya arĩa matehotete. Ũtũhe tha cia rũgendo tũkiuma na tũkĩhũndũka. Ũmenyerere arutwo, Mwathani, magĩcoka thukuru, amwe mareka igeranio cia mũthia mũico-inĩ wa mwaka ũyũ, ona angĩ agũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ũmaririkane. Ona arutani na aciari na areri ũmonekanĩre. Mwathani, tũrangĩre. Mwathani, tũkinyĩrie wega waku. Mwathani, tuonekanĩre, tũhotanĩre. Ririkana ona ng'endo citũ tũkiuma na tũkĩhũndũka, tũkinye thayũ, na arĩa matũiteithia indo iria ciothe tũkuaga onao mamenyerere. Rĩu Mwathani, ona bũrũri witũ ũririkane na ũtongoria waguo na maũndũ mawĩgiĩ. Tũtongorie, twarana na ithuĩ, ikara na ithuĩ, ũthiĩ na ithuĩ, tũrania na ithuĩ na ũtũmenyagĩrĩre. Tũtongorie na ũikarage na ithuĩ, thiaga na ithuĩ, rũaga mbara citũ. Ona arĩa mekũraya na kũkuhĩ maririkane, Mwathani Ngai, na maũndũ maitũ mothe. Ngai mũigua tha na mũtugi, rĩu gĩũke ũtuonekanĩre, gĩũke ũtũhotanĩre. Rathima ino na arĩa othe makuruhaine narĩo, na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire. Wega Ngai, ũkĩrũmbũiya rĩu maũndũ maitũ, tũgĩkũrekereria marĩa mangĩgweteka na marĩa matangĩgweteka, na nĩgetha ũtuonekane, na nĩgetha ũtũhotanĩre, na nĩgetha ũtũrĩithie, ũtũmenyagĩrĩre, ũtũgitagĩre, ũtũtiragĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ, nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩikaranagie na ithuĩ na gĩtũranagie na ithuĩ rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Ameni. Na we ũraigua ta ũkinyĩte mũico na tũnogete rĩ, rwĩha rwa mana gĩũnjarahũre. Ĩĩ, na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai arogocwo. Na ndagĩtarĩ Gacau wa Harifam Pharmaceuticals, River Road, Psalms 23 rũũ nĩ rũmwakaga mũno. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro. Ũgũkiuga atĩa tondũ Jesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Ĩĩ, na rĩu arĩ na ariũ a ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai. Ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha. Aromũririkana, aromuonekanĩra, aromũhotania, arotwana na inyuĩ na mweri ũyũ wa kenda. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani o nake Mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na ũkamũtungate. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranagie nawe na gĩtũranagie nawe na gĩtwanage nawe rĩu na hingo ciothe tene o na tene. Uga ameni. Amen. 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 Na ũkĩrathimwo nĩ Mwathani. Shalom. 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 Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8, nĩ tondũ atũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo timu ya kũihũria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩ megũkorwo magĩũka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩingĩra mũtaratara-inĩ wa kũihũria, na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngĩkwarithĩria mahinda mega, ngwarithĩria kĩrathimo kĩa Ngai, ngwarithĩria ũhotani wa Mwathani. Shalom, shalom, shalom. Ure Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre. Nderwo njoke kuo. Na mo na andũ andũ online nĩo mathicaga tuoya we rekodi ya andũ. Rĩrĩa mũturi ũrĩa Ngai wa mũthuri akarĩa akoragwo. Sasa ũrĩa wanjirwo nĩ ndamũria wakĩrĩ ndia kũria mũkinya twarora kũrĩa. Ni mara moja ngondo nĩ uma gũtũcunga nona nona nona. Athĩkai, athĩkai, athĩkagai. Wethakia kũmũrĩka ĩtũmĩke rĩu obici. Evidence, evidence, wa evidence get out. Sunday tarĩu tũrathoma Kareni, ithomo rĩa mbere rĩgathomwo nĩ Jomo. Njomo by the way matuhe muturi tu organize tuheo mundu mwe inoro agathoma ithomo manirira tuthomerwo ni goco muthenya ucio tuhuthike. Handå hau ka ningä okorwo hena mugithi nyine no nyirithie kigoco kiega muno by the Oh, way. ĩ, by the way, wino ũyũ. Tũkageithania. Ĩni. Ĩni, we tiga maũndũ macio wĩna. Kũgeithania kũ? Ĩni. Mũkageithania, Sunday mũkageithania. Ĩni, Sunday mũkageithania. Ona Jeff we haha nĩ ara confirm. Ĩ, oka ũkorwo. Oka confirm atĩrĩrĩ atĩ Joy ndakoretwo agĩka handover. Nĩ Jomo tu ũkoretwo agĩka. Mũturi ũguo? Ĩ, reke njarie matamũtungatĩri. Ĩ, ndũkahenanie ũmenye wa Njarie wathiĩ gwa Caitani, ndũrona gũkũ. Nĩ Jomo okire. Wewe, Ani mũturi yani. Ngoja, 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 pande, ngoja, pande. Ah, ngoja, ngoja. Mũndũ agachea wa kĩgomano. Ndũkoretwo ũgĩũka rĩu unfortunately rĩ ngoragwo thikĩrĩirie Inooro 24/7. Jomo nĩ Jomo we yũkaga. Ĩ niĩ ndũramũcuka ira nĩ ndĩrokire. Ira nakuo Jomo ndanoka. Ĩni. Ndakwĩra nĩ We. Koguo no atĩ aiwe ndanahota gũkwĩra koguo no. Niĩ twaria ũhoro wa last week. Ngai. Mũnene. Ndaira, Last week- ndaira. Last week ndũnoka thikũ ithatũ mũnene. Eh, Mũnene no no ũyũ. Aca, aca, tondũ warĩ tiga kuga tondũ igatĩrĩ Jomo rĩ. Yani mũturi mana nĩ ũraga 10 mil gũkũ. Mũnene athikagĩrĩria Inooro 24/7. 24/7. Gũtigwo nawe. Nduirana. Ona mũthenya ũrĩa mwarehete mũthuri wa ũyũ rĩ, one arĩ ndakĩmũiguire. Nĩ ũyũ wamũhũrĩire. Ũũ. Nĩ kũhũra ahũrire bai. wahũrire Matũhĩngĩcire Ngai. Tũtige kwaria mũno tũra tũkĩaragia rĩ nĩguo Marathũka hina. Githĩ kĩmũtuga atĩ nĩwe wahũrĩte? Ndahũrire na Mũkahũthĩra mbia cia kambuni kũhũrĩra mũthuri wa no nake no nake Jomo agĩcoka akĩnuma mũthenya ũyũ mĩtambo-inĩ. Augire atĩa? Nĩaririe ũru nĩ ĩtarĩ maũndũ nginya macambĩki nĩ marakarire. Kiuga maũndũ personal matikarehagwo. Irathi wega hena mũndũ mũra hena mũndũ mũra mũgwetete haha na ndĩraigua e mũkenu. Ũrĩkũ ũcio rĩu ii mangai rĩu Ĩ, he kũndũ mũgwetete na Kwarĩ kũ hĩndĩ ĩyo? na Kwarĩ ti kũ? mũkenu. Kwanja we ndĩwe gacinĩrĩri njorua. No ti ũhoro wa na kũrĩa. Wae. Sasa. No ti ũhoro wa kũrĩa mara moja. Mara moja nĩ nakũ? Mara moja kũrĩa ng'ang'a mararĩ. We mũgĩe na cũnjeka, mũgĩe na inya, we mũgĩe na cũnjeka. Na mũrathime. Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya broad based gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM ĩkĩhingia mwaka ũmwe, Akenya moigĩte matirĩ ũndũ mũnene mangĩrahĩra umithio wayo. Moigĩte marĩ na mwĩhoko mũnene minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩangĩrehire mogarũrũku na njĩra ya kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Aingĩ a rĩu marendekithia kĩama kĩa ODM kiume thirikari-inĩ na kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wakĩo wa mĩaka mĩingĩ wa gũtetera Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna waranĩirie na aikari. Mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhetũku nĩguo thabarĩ ya ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga wambĩrĩirie thutha wa President William Ruto kwamũra amĩnĩsta ana kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩguo kũmũteithĩrĩria thutha wa thirikari yake kũgũmĩrwo nĩ ithĩngĩcĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yatabanĩtio guothe bũrũri-inĩ. Have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Wycliffe Ambetsa Paranya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. No ona thengia wa atongoria acio kwamũrwo ta minista mwaka ũmwe thutha ũcio, Akenya mathiĩte na mbere na gũteta makiuga mationete mogarũrũku o mothe thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Mamĩnĩsta rĩ tuona tarĩ andũ a bata hĩndĩ ĩrĩa marĩ nja wa thirikari, no maingĩra thirikari-inĩ rĩ ona nĩ oru gũkĩra arĩa nginya marĩ ho mbere ĩyo. Aya rĩu nĩ oru tondũ o nĩo a kũhinyĩrĩria biũ, o ũrĩa merwo makaiga ii matiũĩ kuga ca. Niĩ hakwa niĩ ndionete ũguni. Broad based government nĩ ya andũ akoroku, andũ endi, andũ matarĩ na bata na mwananchi wa kawaida. Kĩndũ kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ nda ciao enyewe. Koguo mwananchi wa kawaida arendelea o gũthĩna, arendelea o gũthira, na ndagĩka ya mũico nginya nĩ gũkua gũkua. O makĩrĩa nda ciao, makĩihũragia nda ciao, makĩraraga magĩthebea, arĩa angĩ magĩkuaga nĩ ng'aragu. Ũguo manyitanire atĩrĩ no kuongerera marongerera indo, magatũhaichĩria kila kĩndũ, na tũtirona ũguni wao. Maugĩte kũmbũa thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA gũticiarĩte matunda o mothe, kuona Akenya no gũthĩnĩka marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Ona thengia wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũgweta amĩnĩsta arĩa mamũrirwo kuma kĩama gĩake ta ahonokia a Kenya. Bũrũri ũyũ rĩ, Raila aingĩra thirikari-inĩ rĩ, rĩarĩ mũhũtu Na kĩrĩa endaga nĩ arĩkirie kuona. Rĩu athiĩ rĩ, ahũna rĩ, agĩki agĩkira tondũ rĩu ndarĩ ũteithio. Maya mathiĩte na mbere o rĩrĩ mwahũ ũmwe wa atongoria a kĩama kĩa ODM makoretwo makĩregana na thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ga ciama ici igĩrĩ, makiuga o matirĩ thirikari-inĩ. Ũyũ arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna. This thing called broad-based, I don't know where it exists. Personally, I don't recognize any entity. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM kuma Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre Nyĩrĩ kũrĩ andũ arĩa marĩmaga mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kũrĩa na Rumoro gĩcigo-inĩ kĩa Nyĩrĩ nĩ macakaĩte ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro, magĩkũa arũgamĩrĩri amwe nĩo makoretwo makĩendia mĩtĩ, na rĩu arĩmi acio marenda thirikari gũcenjia maobitha kũrangĩra mũtitũ ũyũ, makiuga ona nĩ maretĩkĩria mĩtĩ ĩrĩa mĩgitĩre ta mĩtarakwa gũtemangwo. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩenda gũkinyia ũhandi wa mĩtĩ bilioni 5 gũkinyĩria mwaka wa 2030, mũingĩ ũrĩa ũrĩmaga mũtitũ wa Mount Kenya mwena wa Narumoro nĩ ũcakaĩte ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ kĩharĩro ũrĩa ũratwarithio na mbere mũtitũ-inĩ ũcio. Simon Peter nĩwe mũtongoria wa arĩmi aya. While bũrũri wothe ũrakĩhera by 2030 kũgeria gũkinyia cover ya 10%, no rĩu wĩra ũcio wothe tũrutĩte kana wĩra ũcio ũrutĩtwo nĩ members aitũ nĩ ũgũtuĩka kĩndũ gĩa tũhũ kũringana na officers arĩa mekuo thĩinĩ wa station, na mostly station ĩno itũ ya Narumoro, the forest manager ũrĩa nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũ make sure gũtirĩ destruction, nĩwe ũratongoria wĩra wa protection, angĩambĩrĩria collaboration na andũ arĩa mareka mawĩra moru thĩinĩ wa mũtitũ, that would be very bad. Last week, na nĩ ũndũ tũtũrĩte tũcomplainĩte, twarĩkia gũcomplain nĩrĩo mũndũ ũmwe anyitagwo haha, ũrĩa ũngĩ harĩa. Ũngĩthiĩ na Rumoro, borithi thaa ici mũthuri ũgwĩtwo Mbogo. Mũingĩ ũyũ ugĩte marekwo maabitha amwe a kũrangĩra mũtitũ nĩo maranyitanĩra na ahũri biacara gũtabania ũtemi ũyũ wa mĩtĩ na gũthũkia ĩrĩa mĩhande. Njiarwa na njiarwa nĩ iria itigagĩrwo mĩtitũ ĩno. Mababa marĩ gũkũ na makĩrora mũtitũ ũyũ, na ithuĩ tũratigĩrwo tũũrore, na ithuĩ tũkũũtiga ũrorwo nĩ angĩ. No gwagĩtuĩka mũndũ arĩma arĩaga mũtĩ ũrĩa ararĩmĩra rĩ, nĩ tũgũkĩmaka angĩkorwo mũndũ agũtema mũtĩ nĩgetha arĩre tondũ nĩwe ũraũrora. Ũguo nĩ hena collaboration ĩrĩho atĩrĩrĩ, ũngĩhota gũcina makara atĩa, kana ũnyitwo ikĩngĩ, kana ũnyitwo na mĩtĩ ũgũtwarwo kwa thirikari, no thutha wa thikũ 2 ĩmwe rĩ, ũrĩ haha ũrĩ o haha. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũragagwo ngoro na tũgakua angĩkorwo mũharibu ena hinya gũtũkĩra ithuĩ tũramũrora. Rĩu marenda maabitha acio a mũtitũ mwena ũcio mathamio na kũrehwo angĩ arĩa magũteithĩrĩria arĩmi aya kũramata mũtitũ ũyũ. Na ngui nĩwe ũrĩa ũraingĩra marori nĩũmĩrwo mũthenya o mũthenya. Tũrenda kuga atĩ tũmũige wa itũra rĩrĩ, mwatwehereria mũndũ ũyũ ũkũmomboa ici andũ, tũke tũmweherie twĩ mũingĩ. Kwĩna ikĩngĩ ciĩ kũu cia mũtarakwa, na nĩwe mũtarakwa nĩ endangered species ĩrĩa yahingirwo atĩ gũtirĩ mũtĩ wagĩrĩire gũtemwo wa mũtarakwa since 1986. Mĩtĩ ĩyo nĩ tũgeretie kũmĩ protect, no rĩu mĩtĩ ĩyo tũrarĩ less than thigari 10 na community, na tũramĩkĩte sure gĩthaka gitũ destruction nĩ ĩrathirĩte, ĩradecreasĩte na over 98%, but rĩrĩa twagĩa thigari nyingĩ, tondũ twĩna thigari makĩria ya 30, station ĩno itũ ĩgakorwo nĩ hĩndĩ yathũka tondũ Oho arĩmi aya makiuga gũkoretwo na ciĩko cia kũnyamario kwa arĩmi gũtarĩ na ikinya rĩratacũkio. Atumia nĩ makũrĩma tondũ no tũkĩnyitĩrĩire uchumi wa bũrũri ũyũ rĩ, na nĩ tũkwenda kũrugĩra ciana rĩ, nĩ tũkwenda kuna ngũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma ndeto citũ cihane ta cigũtharario nĩ mũndũ ũmwe akaga kwandireci ndeto icio na njĩra njegega? Na nĩguo tũrona thirikari ĩnyitĩte ndeto cia gender violence. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7, nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.